tafarira ya kuri undu na hi ni hindi rambiriria officially tutingiambiriria utambite gutwira na manama urathikiriria ceceni ino uri mwena uriku namba ito ya SMS ni 22989 utwire atiriri nitugukena muno makiria ona ugitwariria kwetukira Facebook ya Inoro FM orodumwe na Facebook ya Anne wa Muratha orodumwe na Simon Kibe na nitugukena muno makiria tukinyitanira hamwe nawe twire atiriri Diole ando. Nani aigua ngite meme nyingi muno. Kuma kuri arume. Of course. How? Rweboro rwainire atana kuali. Slightly before akueri. Narutete video rwarutirwo ni atumia. Unemenyete kuri wendo ni undu waku ni hake fugwa atiriri. Twamenyana nda kurehe nyumba matiatigire makianjia kuga atũra we ũrithitie ithuki yukaniruru yani mwai wa Mandela niwe wamwirire mundu tigana andu mundurume agathi guthukiria mundurume uri oki agathi gucina nigetha kairitu kau gatikahikio ati utigana nake yes gikiri kimaramari yes ndimuwi kume munini oh yes haya arume mathire kumwira haya niwe igwira ucio rende methi na ningwira uti mundu ndura gukueta ndemethi na ni ndiehenagia ni ndiehenagia ni ndi muhonoku na ndi mutumia mutungatiri wakanitha wa ACK na kiveni ndaturite ndikaire tukahonoku ni ndarutirwo gwitu thainya na nuthu juma ya mweri 5 mweri wa 5 wathukiire ha 1997 niguo ndarutirwo gwitu ngeinirwo ni atumia wajiko wito ti wa magenda ni uyu urona no ni atiriri as long as mundu rwimbo ino ria ruroiga nduwe nyimbo na ni ngwirite hande akuri muthenya ungi nyimbo ni kuri ciaragiria ngoro ciaragiria meciria na ciaragiria mwiri niguo taru ugithi kundu gwethe kuri agikuyu nginya aria matetikitie ngai nginya aria matari ahonoku nginya aria rwimbo nginya aria othe abiririnda uthie tuge tiga wari mwena wakwoke roerera wonaga agikuyu othe marikira nginya aria matathia kanitha tondu rwimbo ru rwarageria ngoro cia andu othe ugicoka kole the same Kikuyus ohikine tora ndirarira wakairitu geta okaro wa njenga kuna kuokole the same people meko heja gondo rwimbo o makore kiharo to moni aviririnda todo viririnda nayo ni ya gukenia mwiri niguo riu nayo ndeto eno iraheanwo ha ni ndemethiuri irariria meciria ma mundu so in as much as andu aingi akanitha mangiciria waina tondu nduri mwega ri na acio makonde magate waine tondu nduiri one marui rwi ngoro na rwi mutwe na rwi meciria matirenda we umenye asa we warumenye niguo urahitia no riu ri uhoro ucio ni wa Muratha wa uhoro wa ati arume mucene na kiri ai ndenda gukwira atiriri niku guku kuro kungorotirwo ni kwega wigwe na thina ni kwega tuko sawa ni uraigua we mwana ucio we sawa ndo ici nä iria ihoyagirwo nä atumia kanitha makauga indo ici nä iria ithondeketwo na moko ma å gä wa andå no rä u citingä tå kä ria å gä citingä tå kä ria tuona atä rä rä hena problem we nä uraigua mwana ucio ciärwo nä må ndå må gä atä rä rä
Ati kindu cingitukiria uge cioka twinaguo urimu ciarehe twinaguo riu tugathi tucithomithitie manas ona ni ciaigua no mwaka ciathike akireguo riu ri thank you muthikiriria witu we wi hau riu ni ndagikwira atiriri maundu ma mathiaga uguo na maragirio uguo riu tukinyite ogeri macambiki maitu mokite mena yothe ndagweta kanyamu kau umenye ndakagweta nona ndeke citurarie nawe ndagekira Facebook tathikiriria ndoria atiriri have men become gossipers are they destroying others catch up with us at Inoro FM shortly 98.9 FM yes let me tell you no eto namba cigana turathie 700 na ati andu makiuga asa marauga we are tuned uguo niguo namwe ni arume marauga I don't encourage that belief why should men be silent for what and why ucio ni weroria megukirio niki tuned and united no mundu ugatiriri haha mundu ugatiri wa muratha men have become pathological gossipers and mundurume they have taken the place of women and women have taken their place tuliambia mta fulani mzee mwingine akaniona nikitembea akapigia baba yangu ati ameniona mahali mundurume yes yes haya riu ri turenda turania atiriri arume nie riu ngiheana uhoro ucio ndiraheana na ground ya riri kwi nginya micii mithukie muci wa mundu agathukirio ni mundurume ungi arume mekuo mathukitie maundu na itanambiriria ndaigua disoriented tondu ndirona ngiririkanio ngeithi cia kahuhia wiki ino nithiite kahuhia ACK kahuhia achidiko na rio yothe haria Murang'a githe ndu yara mundu ngegira mai ACK iyo ngathie ku na ngariria atumia achidiko na rio ngaheo ngeithi nyingi ngurehere nwacia mukira ni wageirio ni Martin wa Janet ni wamukira na gacara na macambiki macio mangi kura guothe murokira itikira itwambiririe show tondu mathaa maitu ni mathiete muno no mumenye we are not ignoring ni turamuona mukirora muoka naguo na ni tugaga ni tucokagia ngatho tuone uria muroka na gukugweta kana kwaga gukugweta may not really mean what you mean to us tondu turatumwira akaingi turi hagoto mwe hau ni kuo guori mwitikire tuthie na mbere na ndeto itu ya muthenya wa muthi akireguo tondu riri kithe gwenda umenye undu uyu umwe gutire kindu kiuru na gutire kindu destructive ta mucene mucene kwaria ndeto cia mundu ere utono no wajia kuga ati matiaragia ri kai athuri aguko gwitu marutana ngu ati ha kiumia kigima wala ko jera athuri arake matire ndudu cia kwao onuru wathie ni uru waigua maundu marambekagwo ni andu ametagwo bukusu bukusu me maundu utangi imagine matene mekikaga thino no matigwika na guku meka maundu marambekagwo re ithiro matio mathika andu mama ikaretie thi dango kone de mundu wa mbere athikiro no ni mundu athikiro ikaretio thi remu atengeretio kwaja akueto na ithanduku akirumago umbo agacia takata akinyo irima-inire arathi arangauranio na ithanduku rirakitwo na mabao mararogotetwo hau haonja akinyo hau ri arathi aragoithanio aragoithanio hau aragoithanio ithanduku ria ingira irima rirahingukana arahana tari arugama oni amekire bekerie tiri nginya ku thiini ithanduku thiini no cio ngimagitiriria iguru gitumi niki mari arakaru muno tondu atigite oraga muru wa nyina riu ndake agikionwa thiko mathiko ma githemba kiu nikio kiundu kia mbere riu nikio kiundu kia mbere kia imwe ta nyingi ciikagwo na kuria ni ndirenda gukwira yes andu acio riu iundu icio ri mona nyingi gukira icio na ku no ndungicigua ate guku makirana ate we uroigire maciragira kwao guko gwitu matu akuayana marutane ngako marane mukuruwe marutane ko marane ndoro
marutana kũu matwarane makanitha-inĩ matwarane athuri aitũ acio tũtigũkĩaria ndeto ciao tondũ ndeto cia athuri itiaragio nĩ atumia ndikwenda gũkĩria hau no ngwenda gũkwĩra it is still want no ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũmũthĩ-rĩ tondũ athuri ndahota kwaria wone kĩgo ciatũma athuri haha-rĩ nĩ cia athuri ndikwenda kwaria nguo athuri thai rĩu atĩrĩrĩ icio ndikwenda kwaria na ndikwenda gũkĩria hau barage nĩ ngwenda gwĩciria atĩrĩrĩ o nyũmba nĩrĩ ndundu yao na mũno ya athuri nĩguo njoke njũrie atĩrĩrĩ nĩ mĩciĩ ĩigana wenda kũnjĩra kithe ndũrĩ ũraigua mũciĩ wa mũndũ ũthũkĩtio ĩno ya arũme makinyire handũ kibe nginya mũndũrũme mwĩndũgũ nĩ agũtiga kĩrabu ũkĩnyua mũkĩnyua mwĩna gĩcirũ kĩrĩa gĩa kadogo kĩa hau kadogo bypass agagũtiga na gĩcirũ kĩu agathiĩ gwaku akera mũtumia waku ũkoragwo nau ndamũtiga njohi-inĩ na mũhiki oh yes agĩkoretwo akĩbanga gũgũthũkĩria mũciĩ waku agunĩke na kĩ igue wega andũ magĩtuĩkire awĩiru andũ nĩ awĩiru andũ nĩ athũkania kithe arũme wenda kũmenya ũiru wao harĩa ũkagĩra tatuma ndũgũ na mũtumia waku nĩ mũtindana na mũtumia wao atĩ mama ngari ya mbere mambeba kũria mũkagu atuĩkire betiri tindege hau ngari ya mbere ndatĩ ndangĩehera macoke makwĩre ũrĩa wathirwo na kibe ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ũteragwo nĩ wathĩtwo nĩ mũtumia waku ũtirĩ kũndũ ũthiaga mũndũrũme wothe ũthongaga akoragwo e mwathe mũndũrũme wothe wonekana manyitanĩte na mũtumia wake ũguo agekĩra gathuti ũguo nake mama agekĩra gakuo ũguo we tũrĩa tũrekĩrwo matukũ tũrĩkĩra kagoti mũkauma na thutha ũguo mwĩ gakari-inĩ kana mũtarĩ mũna mũgĩthiĩ kũingĩra matatũ-inĩ mũkonwo mũrũmanĩrĩire ma nĩ wathirwo kwaga gwathwo-rĩ nĩ rĩrĩa ũngĩtindagia mama kũrĩa gĩcagi nawe ũgoka Nairobi ũgathera nginya wainũka gĩcagi mũtingĩtanio tondũ ũndũ mũcurikagĩra nginya kanitha ũrarũgama harĩa mbere ũgakiuga nĩndĩrokire mahinda maira mwathani arogocwo kenjuge ningĩtũrĩtio nĩ njaco na rĩu reke njuge kagĩna gakwa karehwo haha nĩ nyina acirũ ũkĩrarĩ tondũ kwa cera ciana akuĩte na mbacori-rĩ nake nguo bathi ndamĩiguĩte handũ-rĩ skati ĩkĩrĩte hana cibinaji ĩhana tarĩ cibinaji kana ta uma kanua ka ng'ombe-rĩ aumĩra hau mbere nyina acirũ ũcio-rĩ ũmwĩre ageithanie ndũĩ nginya wamũninire nginya esteem ndarĩ nginya esteem arũgama hau mbere Jesu agocwo Jesu akĩrwo rĩu ndakwĩra mũthuri ũcio akoragwo atambũrĩtwo mũno eragwo ũcio athanĩte gwake mama akoragwo amũiguĩte kũmũigua no ũngĩoneka we na mũtumia waku mũikaraga mũkabanga maũndũ manyu nginya kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo argument yao ya mbere wathirwo no ũngĩaga gwathwo nĩ mũtumia waku ũraga gwathwo nĩ mũtumia waku wathwo nũ ngĩrĩ mũndũrũme atĩ nĩ waikarĩirwo ũraga gũikarĩrwo nĩ mũtumia waku ikarĩrwo nĩ wao rĩu kũikarĩrwo nĩ wega ĩni ũgĩe mũtwe ndĩrona kũraringana atĩrĩrĩ ũraikarĩrwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ angĩkorwo nĩ gũkĩrĩ gũikarĩrwo kũngĩ gwa kũhinyĩrĩrio no angĩkorwo nĩ kuonithio ũronithio atĩrĩrĩ mũtũrĩre ndũikaragwo ũũ tũgũthiĩ njĩra ĩno twĩbange ũũ na ũragwĩra haha atumia nĩ marĩ 6 cents mũtumia ũngĩ kaigua gĩkũra gacĩra kau tiga kũgera gacĩra kau gatiĩrĩka wega gacĩra kau tiga nako tarĩu waganu ũrĩa ũgĩte kuo thaa ici arũme mena tũwaganu kuma ici thimũ cioka mena tũwaganu ũmũthĩ matiendaga njarie mũno ũmũthĩ mangĩigua ndirĩ mwena wao maugaga ai wa mũratha ũmũthĩ gĩthomo gĩtiroka kũrĩ mekwanĩrĩirie redio rĩu arera mama ũmũthĩ wa mũratha arena ngoma njũru no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũtwarĩte nĩguo na mwathani atũtwarĩte ũguo atũtwarĩte rĩ nĩ kũrabatara tũikarage tũgĩkunyanaga
tukakunya no guo nawe ugakunywa guo nawe ugakunywa guo ukamenya atiriri nyamu ino ni guturia na stress munene itagwo thimu uruci wa gwiciragia ati arume nginya marokira ingigua arguments cia atumia makiaria ati mundu me agokira thaa 6 thaa 8 kenda cio tuku nigetha andike message kana apoke message kuria message ini kana WhatsApp iria atumanira utuku mundu wina mucio wake mundu wina mutumia ona ucio akiro meme nuri wire meme ire ndenda twariririo muthiri ni cia arume na ndeto iria maheanaga cia andu aria angi yes arume matwikite andu akurutana garangi andu aguthukaniria ginya micie mundu agakuoera ginya mutumia waku murata waku agutunya mutumia agathi kwe mutumia waku akamuhende akamuhe agatiga waku ni gwathuka ukiinuka aibeta takirema mutumia otigire na thayo ri aibete kuimba na ndeto iria hairwo ni kuria murarira na murari inyueri na murari nake na murekire maundu mana murekire mwinake we ndanona wa guthi kwira muka no ciaku we ni ahota uka kurehe gwaku tutireiga ginya thiri cia maundu ma thuri make sure ni ahe iguthukia muturire wa mundu ugi uguo uthi uguo thie caina maita beri ukiogure ngari njego uguo kinyithio uguo Prado kinyithie bara ui uratwikire devotion no uri ikaragia andu au itura ria kwanyu mundu tugitura nake kuria tokithe riu nake ungia kamera ati ni erega guka haide kina Prado giki kierukiiru kiveriu riu kanjia guciheana ndakigeire indo mundu ucio magiire indo muno bakigoro gaja gutariria ai ithuĩ katũikarĩte Nairobi miaka igana tuthukomete miaka igana niĩ ta nĩ ndathire Nairobi 15 years na kithe nĩ hĩndĩ arokire nĩ hĩndĩ aragĩkirwo kũu kwa Inoro na arangorire kũu ona ndaninĩte miaka ona ĩrĩ cokia gũre Prado kĩ icia kĩrĩ ngoma mũndũ ũcio kĩrĩ ndevosipa mũndũ ũcio nĩ ndevosipa biũ na nĩ mũici ndaigua kwanza he handũ maragũthĩte igũtha rĩũru mũno acio nĩ arume kai yes guthukiriria piu gucinirira mundu agathukia piu na but the worst of all ni no mathuki kungi no raigwa te ginya mecie ni raigwa rwebo rude Mathew ina na de Mathew ina ngari life niguo no raigwa de Mathew ona mutumia uria kuhikia wa keri nigetha ngoro yake horere arume magoka makamwira atiriri tiga nake tuthurite nake bara nego thithie ngithitie ithukiria ndi ndaigua kigo kiu ndaiguire na Demethi ati thithie ithuki koyengo yes riu ri tiga no ucio wa mwirire mathoma nake Mwai wa Madera ikimwira mundu uyu nie ni ndimuwe no agicagi gitu na ni wa kanitha twathoma nake atu tigana nao wira wao ni behemehe makiona ni wona kega yes ni wona kega nikio raigua ginya githaya kiuga wathire atia musari hau tutanaigirira topic iyo ecine mwega ga video gaka manefani kareko ndone taka baba wa uru akundira kwirire atiriri utindaga nyamu-ini icio kiona na ndonyonagia no kunjiraga edi nie ngwiraga nyendaga guikara ndi mbere ndenda kuona nyimbo kuona mohoro ndicionagira o ha thimu-ini yaku no tareke ngori atiriri wikaga atia tondu nona nie ndirekira ringi ngakora ni thirire bado itakiri kotaigwite gwa Safaricom internet ne free we toya thimu yaku uthie nanie *544# ucoke hinye option number 1 ine thiro 100 MB haija yani ndatumiro free data yes haija na ndero ni ngumihuthira tutikiroka rero ucioi tutaririe muthikiririo toyo horo wa Safaricom internet ne free kau kae baba wa ugakeha igaka ino
Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucii wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex Inoro shesheni hakuhe nawe. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Jennifer Nyawera Geshago. We mwana wako Jennifer wito. We mwana wa Kirenyaga kuruga no kango. Yore maga kana ora biashara kana we mwarimu ri ndagitari. Mune kore ma. Ara haro taikara wega. Tukuhe haro. Onyeterera soso. Aya. Shiringi milioni imwe ciathie kuri mutumia wetagwo Jennifer Nyawera Geshago. Amen. Umefurahi. Pesa ni yako. Uradhimo muno. God bless you. Thiena mbere kwigurira vocha na ciringi igana rimwe tu kugerera paybill number 5668989 account number wandike kiugo Inoro wihotanira makiria ma ciringi igana rimwe tabarira-ini citu muthenya wothe na kiheo kiria kinene muno gia ciringi milioni imwe o kiumia. Na riu ni hindi mashini yakiriria gwakiriria riu ihinda riri ni hindi thaici irathie na mbere giikagia ritho ikona ni andu ariku acio maregurira tigiti ni undu wa ciringi milioni imwe iria ikehotanirwo muthenya wa Tuesday ona rucio rucine mbeca baribari ciringi ngiri igana rimwe guthi na iguru ni cikehotanirwo. Ahotani mekumania kana mekuma ihinda riri aria marathi na mbere na kwigurira tigiti wao ihinda-ini riri. Paybill number ni 5668989 iyo niyo paybill number. Ugathi hari pa na M-Pesa paybill ugekira 5668989 account ukandika kiugo Inoro ukegurira tigiti wa ciringi igana rimwe maita maingi o ta uria ungihota. Ben Githae ati atumia maracigua na arume haya mehe. Thank you Bishop Maina, Charles Maina kuma AIPCA Thika. Ona we uraiga arume ni matororoketie. Social media mushene wothe urabio ni arume. Ona juko mashinani thiko ici cirabio ni arume. Ona behu yothe andunyu thiko ici irabio ni arume. Wathire atia arume aitu oke toka tumia aitu pere ahe na mehu na meme ona tumia maraigua na arume. Haya Juko iria waekera tinyo sikore kanitha-ini pere etwo ni arume aitu ona tumia maraigua na arume. Rodidaro igua ona tumia maraigua na arume. Nani aigetwo ndega thuri gakuru ona tumia maraigua na arume. Naraikatio kanitha ni utharia ona tumia maraigua na arume. Wathire atia arume aitu oke toka tumia aitu pere ahe na meme ona tumia maraigua na arume. Juko iria waekera tinyo sikore kanitha-ini etwo ni arume aitu ona tumia maraigua na arume. Wathirigana ni egutawo ona tumia maraigua na arume. Murwaru ona ni egukua ona tumia maraigua na arume.
tumia marasigwa na rume Kenya kana ku Yatea arume aito Soke toka tumia aito Pere pere yae Na meme Ona tumia maraigwa na rume Ate pere pere Chupaira irare waekera Tinyo sikore kanithaire Pere pere Yarume aito Ona tumia marasigwa na rume Igeiro siana nemoka Ona tumia marasigwa na rume Siana siakia siareirwo nĩ cibũ Ona tumia marasigwa na rume Ndogoimire gwake ndũndũ wa thĩna Ona tumia marasigwa na rume Wathire ate arume aito Soke toka tumia aito Pere pere Na meme Ona tumia maraigwa na rume Arume agikuyu kana arume agi Othe Othe ti mũndũrũme haina Ai Pere pere Arume aito Ona tumia marasigwa na rume Ben githae kuma muthi nduri murata wakwa Ohoro ucio atakire wa ma Ona tumia Taigua ciothe iraheanwo Tondo twatheine twa mũtungatĩri Ona tumia marasigwa na rume Tondo twa hitho twa ndundu ya thuri Ona tumia marasigwa na rume Ndudu ya gikuyu Arume aito Soke toka tumia aito Pere pere Na meme Ona tumia maraigwa na rume Chuko iria irare waekera Nginya cia kirabu Sikore kanithaine Pere pere Arume aito Ona tumia marasigwa na rume Arume aito Natucokie undurume wa tene Tucokie undurume wa tene Arume matiarĩ na njuku na mucene Na ndaigua kiugo kĩngĩ parapa Na meme Natucokie undurume wa tene Natucokie undurume wa tene Natucokie undurume wa tene Natucokie undurume wa tene Yes Atĩ ndeto cia kĩrabu Yes Curucuru Mucene mũingĩ Nginya ndundu ya thuri Ũhoro mwacira na thuri Nginya ndundu ya kanitha Mũcirire ndeto na mũtungatĩri Ũrorio riuma hau rĩ Ũgaceneneke Ũkaheane Ngai Ndundu ya kanitha Nyũmba ya Ngai Ume ihenya Ũkaheane Ũrĩa kwĩrirwo Na gũthũkia mũno ũgaciarĩrĩre na atumia Yes Na nĩ mũndũrũme Yes Ai Hau nĩho tũkinyĩte Ndundu cia ciama ici cioteti Maracemania andũ magacira maũndũ mao Makera na strategy ciao cia 2022 Kaira gũtuke Bũrũri wothe nĩ ũĩ Ũrĩa mũrĩkanĩrire Yani in house meeting Na nĩ athuri Nĩ arume Nĩ irũngo makungu no anjĩri Acio ti athuri Acio nĩ arume Ugakora ati Taru we umuthi Twega tũgũdiscussaga topic ĩno Tũrutire mũndũ Facebook Mũndũrũme mũgima Akona mũtumia ekĩrĩte mbica yake Facebook No mbica ĩrĩa ekĩrĩte rĩ nĩ ya tene Ya thaa ici Nĩguo Akauga atĩrĩrĩ Mũndũrũme na nĩ wendire werĩ nguonirie nĩ mũndũrũme Akandĩka hau atĩrĩrĩ Nĩ tũĩ ũrekĩra mbica cia tene Tondũ ndũngĩkĩra cia thaa ici tondũ wĩna ihu Kai Ujiri arume na mahuri Rĩtarĩ rĩa mũtumia waku Ũraruta na kũnamo Wamenyeire ku Wamenyeire ku
ti mutumia wa no mucene ti waku ni mutumia wa mundu ungi kwaje eno ni Facebook ici ni cira atuma andu mamenye meheme iria tina arume ukona mundu andika hau kiugo ukarigwa tiriri orio ucioki na tigo I expect mundu me comment kindu Facebook kana kura kungiri a comment undu mugima no na mundu ucio kiugo kiria aikia hau na ne mundu me tuge de ni arume twiragwa athuri acio ni mekinyite arume magatuika atiriri ati mundu ucio ginya waikia kanyamu uguo kanyamu kau uguo kindu kiria aramba gwetha ni negative gukwanika gukuta guo akwanuranie arute arume yeni Sao ni kire akwe goikia bisa yakwa tondu ni ndirariwo ni thiti akwira ndira honorary doctorate on the 12th of June next month jikiriro ni ndirairwo honorary doctorate na ngaheo mweri 12 wonere mundu me andika athomire ri ti ai kiuona atakire kio kimwe akiri agakuria kiurio kaga nginya rio kimucokeria tondu number 1 ndukurite uwi arume makirwo uru riu tani riu kive kurerwo kuria nderetwo ri ndireretwo ndu ngifecana na mundu tawe turumane we na we munini kungira kugo riu acio akuru ri ona ni kumatia riu makiria no ugacoka ukona atiriri mundu ererehe tu a level yani athuri arume merehete tu a level ati ni urafecwo ni mutumia ugacinuru tondu urarwa guku mitandao ini uria ringi mundu me approach mutumia ukona uyu mundu nyarabatara guthie level yo wengi uguo waigua toigua githaya uga atia no urateire mutumia wake uria ringi gwaku kurituhite ma mutumia muikanetie iguru ora ringi wakinya handu auga wambe umweherere tondu uria kurathi niguo wakihurira murata no muratiriri no makiveri kuria gutigithukire muno niki mama ndakirituhire muno na riu ni ndarwa ndona atiriri kive handu mutumia uyu nguthenjurageri ni mandeciria ati mani ni nyambe nyuma kare ndeciria atiriri njitie kalivu uguo kana ga study leave nyambe thie Ruraya kana thie Mombasa thie thome nyambe hurukie meciria ndimuhe bureki nione uria arenda no gacagacaine yo ri riu ni kwirwo wero ni muthuri murata waku uria ndireciria hindu arakwira na mihehu tondu wi murata you are confident tondu mutumia we wakwa ri agite kanua adathi kwaria ndarahe uikaro ni ndamuroro uguo ndero akona no ndimugerengero no kacoka ngeka mathabu ma ngona mandirathikiririe kwa inoro njera citu ndona mandura menjera thino na mararia na riu ningi akoni horo wa gukua ni ndingiuraga ni undu wa mundu ndingikua muoyo wakwa ni wa Ngai ndingiuraga ni undu wa mundu undu uria wake ndikwenda kuhutia mundu ni thio twarwo njera ndeciria ndiheka buriki ugagithie no gatiga wa mwira kive ngetagiria andu acio na andu acio mangeterie no ni ndamba kumagara na ndina umagara tondira ina fata muno wa guthi guthoma ndeciria njikega kosi gaka nyambe humuke Ngai kive uroria riri ngari frame ya murango uhihinyire recorda tene ne kuria ginya ora eru urouga atia uguo oiga arume barahinya na ginya thimu eno Ngai ainye akore kodi ura mwira mathina acoka gathia kera arume aria angi atiriri arume aria makamuonithia riu ng'ania kata gitoborete pio muturire kwagira ndarakeirwo kothire na scholarship ni guthire arathi majuna athi kare mwaka we confident urerirwo nigetha umugitire ri we ni we uraciheana boy atia ndwetie cuba menia nguhe uhoro ndwetie etia tweteria nguhe uhoro ati ti guthoma andu ndurehe cuba nguhe uhoro cuba igagiuka ugacoka thimu-ini ugathie ugekira ukahinya rekorda
Muthikiriria ke mathina make magathikiriria thimu ndukire na iria cio nginya na mera reke igathire tikaraihu muno ndo mweterere muthikiriria nga kahoria kauga basi yes habari ndio hiyo uhondo kabiri ucio niwe nini arera ni mwene life turana nake kai riu ukarigwa atiriri mundu uyu agiuka kuri weri arethaga uteithio mundu uyu agiuka kuri weri arethaga mundu ungimuhe gutuku ngumuthikiriria niguo arethaga handu angiona kihuruko acarie handu hakwihitha acarie handu angihitha mutwe wake tondu wa maundu maria arahitukira no agacokaga gukora weri we na weri ni gwetha urethaga gwa gutwara ndeto ni kwaga uragite uri ungi nake ri aikio iguru ni mutumia aikio ginya gwa kinya muico na ni akwiraga atoira kwira maundu macio agakwira hende haria kinyete agakwira taru ndoka ndine mukora ndatuiria ri ndamenya emena rifari ndatuiria ndamenya mena rifari na ni hindi maranyua haria no rifari ni gathuri ga kanitha tugucaria tau ndio ucaria ta mundu wali muthuri wa kanitha nituka gwatiri ngatoke amaine ngania na mehana leo maranyuma agaikuherugano agakuhe ruo ruria arahitukira rimwe kagaria ginya kuhana tora empathize nake tora muiguira tha tora muonithia it's so unfortunate ndugakimuhutie ndugekete ugacoka ona toarumio guthie kwira ginya mutumia ucio kamuhurira thimu hau angane horuru muthuri era we mwega waciru ndukire uku riuri niwamenya riu muthe anyihagia muthenya na ciaku ndeto in fact ona arauga atiriri ni ubitwo ni kibe ona nesokete akamenya ati ona kibeti kiria wina kio tha ici ri kiurathie na kio ri ati tiwe uragurite ni amenyete kiaguritwo nu ni Jeff ni gagitwarithia kamuhe micie mingi umuthi kive irari othina ti tondu wa andu acio marieri ni tondu wa andu angi magethi gwetha wagiriru kuri andu acio na ni njiraga andu especially in matters home mucie waku family yaku tiga kwenda confident wa guthia kwiraga ati guthiete kuhana guthiete umuhege cia kunyihia wai ndiru na mathina maku ati he mundu anjiraga ati ginya kwina ihiko ininetwo ni best man yo wahede yo hiki ya uko nina na tina maundu macio maigi ureciria ta macio ma mihuhu micene pere ndeto akaheana amwe aheanaga ndeto agakuhe wewe mundurume okare mundu guthikiriria agathia kera mutumia akaigua ndaraigua agathia kera ataku akaigua matiraigua mundurume ucio agetha nginyore gukinyira in-laws in-laws amonithanio ria mutangiikarania no ria mutari na kihuruko thaici riu turorete siasa eterera wone gicambanio kirai ko gicambanio guku ukaigwa mundu oirwo ginya family yake ni no sent family tari handu iriera mundu hui family turite kwa wekirite no to mundu we na fatana gitigiki kana na fatana go campaign ya muratawe akoya family teo akamahaka ndoro akamahasmia gitoro akamahaka nigetha one haria we gutonya mudurume hena muhunjio ngwirigi akoya ginya atumia atumia ituothe wothe waroga bagiti ni mumaraya ngimuwi ucio na twagithoma nake ai ona mutumia kuhaisha kirathi mutumia guthi a level riu ona tariu taithwe riu ngai ahete guthikiririo guku ara gwicire ni andu igana twathoma nao ni gutakire mundu na Ivasha tutathomire nake gwithu na Ivasha ni twathomire akwenda ndathomire na all generations muthuri wira kundugamia andu mathiko-ini akanjira ne ndigawo muno kira kigiragia ungeithia inoro na twathoma nawe tiga gwitua kimurora ngimuria ku
akijira twathomana ke na ibesha DB na ne maitha buri ureke ingirana to ndagithomeire DB no ndaro mundu atwathomana ke ri ngona ndu atwathomana o matikinyetie deru hau akijira ngimuria atiriri na twathomana we mwaka uriku to ni ndakora ndore handu roka ngimuria atiriri na kwanyu kwariku ito nona hindu ithu tugithoma ni twakoragwa kwitoya-ini kwanyu kwariku akijira gwitu ri kwari kanju kanju ni kuria kigoci maikaraga gwitu kwari kanju ngimuria atiriri kanju tadirikania andu anyu maria ito nui ndu tutiaria ingia kwiri tauni ngi maduri moya-ini yes ngimuria kwanyu kwari kanju ha aikidariria bado daroka etwe undu mundu agutaragiria ona kopishe ondiroka piuri ukonganiriria kana gakugwetera ciana ciao ngimuria atiriri na mwaka ucio twaumire ri kwari ri ngai nui twaumire nake ri 68 1968 niguo twaumire nake na twaumire nake na ibesha DEB 1968 kive diare musiare no igwa tu turauma cukuru nake ona we yathi utagiikarite muno nie mwene hakwa diare musiare no nie ne twathomire nake yes na 68 ore ni chukaga na banjega tondu ona he mutumia turi ocemania nake supermarket yo guku tauni na Nairobi na akiakangeithia na akanjira atiriri nguona TV ni ngakena muno ona ni njira ciana ciakwa twathomete nawe ko mugoiri ngai heti mugoiri mugoiri uyu wa Murang'a uyu mugoiri girls twathomana na memory yaku ni teaga ngimwira yo ni ate biu tondu riu nie ri nie githomo giakwa giothe thomeire Rift Valley akaje atiriri tutiathoma nawe nie mandira kwira 1968 baksia kiri mutumia twathoma nake wahana gatawe aya ni gwetherera riu uguo andu ara giothe mathomire in the 70s yes andu ara giothe mathomire in the 80s na andu ara giothe marathomire thutha wakwa in the 90s riu ni andu tutathomete nao no amiaka eno ya 2000 no ngucio nao mathianga kani turithoma nao no ayothe agiothe a good number tuona ana mundu auga twathoma nake na ni andu randirikana we ni ona dikararagia baida we ni njitekagia tondu ni kuri kaundu kau andu macaragia yes kaundu kau mundu aracaria gakwitanio agacoka aga story ri aka fabricate kiundu agane wa your sister ina ni mwana na your sister ai wacoka igwa mundu mesha ya narugano ani gwa mari athini acio mari athini muno ni ithu twamateithagia ndimo wega andu kariganirwo karugano gakwa gakorwo akaiguirira hangeanira gukure ndini by the way kegwe no atwa kuheana agakaheana ai mudrome ona gukeana ai wa murathagithi ndetagwo Wanjiku Wanjiku itu majita Wanjiku wa kahoro ni ndetagwo Wanjiku wa kahoro ucio na kire girlfriend yako ndimo wega taifu no mundu uyu arenda njira ya gugupaint na guthukiria na ni hotwenda kuria andu atiriri what does it benefit you tondu maundu maya mamweri ndukanagio ndugeke tondu kuri undu ungi ugwikika ni wiragwo tariu Biblia ni yugite te athaguo na nyukwa batuku maingi na ri ndio riathanire ria rikiraniro no ro rikire kiraniro te athaguo na nyukwa batuku maingi ugakirwe kona ni getho na wikike no ni njuragia atiriri udestroyaga andu aria angi ugunike naki ni wagirwo wike bathabu we uri atiriri tariu to ni wetagirira andu maposti kindu Facebook o marumeri na we mundu rumeri na ni atumia orarumari ate ukona mutumia ekira bica yake njega ukabwira na ni mumaraya iyo ni atene uyu akire mumaraya moru muno ru ukeyuri atiriri seriously atiri undu omuru gukirwo no kiuria ni atiriri ugunika naki wahacambia andu aria ngiri umaigirire igenyo umahurithanie na wi mundu na no mundu may supposed to be a peacemaker by the way tene atumia mahara nari metagirwo muthuri aya yes amatuithanie
yani mundume wethikiriria hau atuithanie no riu mothe arenge mekuotanetwo okay maiguithani atumia undu wa mbere ambe amarore oguo one ni uriku gutigwo ngai ambe ke mathabu macio acoke ariki uguo riu ningi acoke anji kumoria ciuria citaririka na kuma hau one ndeto cia kuheana in the next meeting na cia kuheana in the next group na cia kunengera the next man megucemania nake bara amratha taka tuikiria hanini pigwa jeki shilingi milioni 1 ni muthenya wa Tuesday sharomene ciarigithia paybill number ni 5668989 account okandika kiugo Inoro ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Ino ni ndumiriri ya wonjoria ndihire ni mwene ti mawoni ma ceceni kana kambuni ya Royal Media Services. Korora igwa hando yana mutumia ndagaria na hero mwaro atumia mainire musene ndagaria gwetha ndaga pio oguo umenye undu uyu uronekana arumeine na ni maraturania ngoro muno aria metwite mitugo yo no ngiona ati mundu aini megukinya handu makaina rwimbo undu ucio koragwo uthiete muno utinagirwo ndu tarikuo acha ungikaigwo ndu urainirwo no kagwetwo wikuona njira nene na riu horo ucio gakorwo ni uratanga andu na andu makaigwa kuharia na andu makaigwa kuutenderia na andu makaigwa ta mekwenda kuheana na uria urathie tondu riu andu angiri matwikire wira wao ni kumenya nginya kuri oraire kuri arume umuthi ukive ona sai ndungeikara thi handu munywe na mundu wombana yes na ni mundu rumera mundu ucio muranywa nake sai umumbire o tene na no acarie nginya muthuri wa mundu ucio muranywa nake sai akamwire ati ona amwe nginya kaba mahuthire mbeca ciao atige ni akunwa credit ugekira credit ya mucene ndeciretie atiriri mucene uciaragwo muno mucene muno uciaragwo ni wiru yes andu ikere me mucene ni mari wiru ni twarana ni brother na sister mucene na wiru ri ni brother na sister tondu itanya ni guthukiriria yes tondu urahota niki uramenya niki is this a gossip kuna dem fulani nilimwambia aachane na friend yangu asha move on juu ya time ana waste depression ikamwanza mimi niliona kama ni mimi nilimfanya akuwe depressed wakikone kumutaithia wa mutaithagia ri hau hatiri kindu wacenjiri wathukirie tondu kumutaithia wa mutaithagia wamratha men have become pathological gossipers they have taken the place of women and women have taken their place kwa gani tuguthomete wamratha mucena watigiirwa rume atumia makoragwo busy magethera twana ai kwani ni siri hata sio meme tu ona juko ona igisia arume wenzao ugukiigwo na arume ai ona sio araugire wega meme ona Beni araugire wega mehe turacigwa na arume hau ne fiu araririe ma garuburu mutari mwaru igwe we mwene uyu rwa Beni ni mahoe maundu maigi muno mekirwo I am right there with you ma'am hawa wanaume wamekuwa wadaku mbaya mbovu mpaka naona wanastahili kumalishwa niko true they are worst gossipers I have this kuzo of my hubby mwenye hunichunguza kila mahali naenda na kuletea madhainiro mushene ati natembea na wanaume sana mind you my hubby is late swali langu ni anataka nikae bila kuongea na wanaume or what is his mission men please style up no hivyo shono mwanake agakua mwanake akua ri agatiga mutumia munini of course uyu ni mutumia munini ndagikorwe mukuru agatiga mutumia na riu uyu ri kazi ni ya mudrume uyu ri riu niwe tuiragia mutumia uyu agatueria mekwaragia nao amuona makiaria na kitheri agatengera agara mathaini ru riu ri araria na kithe
Rĩu rĩ tondu nake hihi agĩkorwo nĩ mũndũ socio ta wa Mũratharĩ nĩ atiga kwaria na Kibe agathii akaria ningĩ na mũndũ ũngĩ rũcio ningĩ mathainĩ agathii akerwo ekwaragia na ng'ania rĩu ũkarora ũkeyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arateithĩka naki akinyia ũraria nao rĩ ageka atĩa arĩa angĩ nao rĩ mũndũrũme we mwene rĩ nĩwe mbahayaga akahaya mũndũrũme ũngĩ amũtuĩragĩrie mũtumia wake akamweka wĩra heka wĩra ndĩrenda ũndutĩre kamwĩra atĩrĩrĩ rĩu haha rĩ nĩ haritũ mũno tondũ rĩu rĩ geria gũtuĩria ng'ania tondũ ndĩrathi na mũthiĩre mwega rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ honestly ũrandĩkĩra mũndũ nĩki mũndũ mũgima rĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩkũ ũngĩtuĩria ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ ũyũ Kibe mũndũ angĩtua mũtũrĩre wake arenda gũtũra mũtũrĩre wa ikeno rĩ ndarabatara kũmonitwo nĩ mũndũ ũcio gũthi neke maũndũ marĩa maramũkenia na nĩkĩo kĩhiko kĩragwo rĩmwe kĩbuildeirwo on trust ngakwĩhoka nawe ũkanjĩhoka tũkehokana no ũngĩtua atĩ kũrĩ andũ marĩ kũ-investigatagĩra mũthuri waku kana mũtumia waku kũrĩa onirwo egũceraga nao nekwaragia nao acio nĩ aingĩ acio wa metha rĩ nĩ aingĩ biũ na nĩ ũkũmona na megũkũhe ndeto itarĩ cia gũthondeka na itarĩ cia gũtũria tarĩu andũ arĩa me ũiru biũ rĩ ukamona rĩngĩ tarĩu nĩ mũtumia waku nĩ andĩkĩtwo handũ wĩra nĩ ndĩrario nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩgũithĩtio rĩmwe nĩ arũme arata mũtumia waku akandĩkwo wĩra ketuge kũndũ ta bengi mũtumia ũcio akandĩkwo wĩra bengi ekacia agagĩtũra ekacia agatũra ataraga mbia hau agaikara mwaka ũgathira mwaka ũngĩ ũkana nĩ agathiĩ ũguo nĩ apromotwo nĩ aheo gatĩ mwaka ũngĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ndũĩ no arathiĩ akĩongagĩra gathomo kanini ũkaigua nĩ acenjio nĩ atwarwo branch ĩngĩ na rĩu athiĩ aneneha athiĩ na reke tuge ona athiĩ manager ũgathiĩ ũgakĩhana atĩrĩrĩ rĩu mama ndarakĩnengerirwo gatĩ rĩu tiwe ũkĩrĩ manager kũrĩa Mũrang'a ndangĩnengerwo ũguo arũme acio a ũiru rĩ na mũcene rĩ nĩo mathũkagĩria arĩa angĩ mĩciĩ yao makanjia kwĩra arĩa angĩ atĩrĩrĩ mũndũ manager mũtumia atumia matinĩ agũitio ro ũguo kĩu tueria ũcio rĩu ũcio rĩu nĩwamenya ũrĩa gũthiĩte athiĩte agĩkomagwo nake ino levels kambĩrĩria manager gũkogwo rĩu nginya CEO ararĩkia rĩu araheo promotion the men maroraga atumia in those levels mũndũrũme ũtarĩ ũndũ maitho make marora mũtumia ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩonaga mwega wake eciragia mũtumia ũcio hau akinyĩte nĩ waganu ũrĩa aganĩte kũrĩ arũme mateciragia atĩ kwĩ level mutumia angĩtwarwo nĩ integrity nĩ kũrĩ arũme mateciragia atĩ mutumia no atũgĩre na akinyio hau nĩ Ngai metĩkĩtie mutumia wothe watwarwo hau hena kĩũndũ kĩngĩ attached na andũ acio nĩ mekwendwo matherie meciria mao mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ atumia mawakĩte up their ways on integrity akarũgama akerũgamia na agekinyia harĩa ekinyĩtie na ekinyĩte nerũgamĩrĩirie mũtũrĩre wake no rĩu ũrakora mũndũ nginya arathũkia mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩmũiguithia ũrĩa mũtumia ũcio atangĩkorwo akinyĩte level ĩyo kũruta wĩra gũtingĩhotekeka atĩa gũtingĩhotekeka nginya kambia kũria ũyũ no ithe nduonaga ena tũmathara rĩmwe nduonaga rĩmwe agĩka tũmaũndũ guo kona ndagũtĩĩte rĩu tũmathara tũu rĩ nĩ twa kũrĩa acemanĩtio nake harĩa na ndĩrenda gũkwĩra Kibe nĩ kũrĩ arũme magĩte gũkinyĩra destiny ciao tondũ no ko destiny yaku na kũrĩa warĩ ũgathiĩ yarĩ ũthiĩ through mũtumia waku warĩ mũtumia waku agũtegere gacĩra kau akuonie njĩra nĩno tũgerereo na wĩkore nĩ waumĩra no wanyitirwo nguo nĩ arũme arĩa angĩ magĩkũiguithia tiga kũu nĩ gwathwo kũu nĩ gũikarĩrwo mani tiga gũthiĩ njĩra ĩyo
ukieherio njira-ini ĩrĩa wathiaga nayo ukieherio kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũciĩ waku ukieherio harĩ destiny na ndirauga ti andũ othe ona gũkĩrĩ angĩ na watumia agũte mũndũ but nĩ wega mũndũ ũmwe atuĩkage kĩabu ũgĩtua itua atĩ mũtumia wa ndarĩ ũndũ angĩnjĩra mũtumia nĩ atĩoĩ na nĩ arũme angĩ marakwĩra ambaga ũkadiri na mũtumia ũcio wahikirie tondũ nĩwe wehikĩirie no akorirwo nĩo magwetheire angĩkorwo nĩo magwetheire magĩkũrehera rĩ no magĩkwĩrage ũrĩa mamũĩ uri guikara na no wagikorwo niwe weyetheire no kirehera ri urabatara oko kumenyaga we niwe ndira nake neguo na we niwe uhiketio na we niwe uhikanetie utige gweterera wiragwo ni andu angi ati mutumia waku ahana mutumia waku atarie miakere uikarite nake ni wagirwo ukorwo umutwiritie no kamenya maundu nginya ngiuga atiriri well no auge uguo no eke uguo mutumia wakwa gacira kau no agere tondu ni umuwi na ni uikarite nake ugatige gwetagirira atiriri wirwo ni andu umuthi ukwe mĩciĩ mĩingĩ muno arume mathiereire ihinda iritu muno ni guthukirio muciĩ ni fellow men na ndũngĩcirĩria mũndũ ũcio akĩrĩ mũrata waku ni mũrata waku muikara nake biũ wathire rũraya ũgĩtiga family gũkũ mutumia miaka omwe miaka 10 atora gũkũ agwetereire akiragia tumia na my husband my husband is supposed to come next year na ndio werura miaka 10 no ndio wikarite rũraya rũu miaka 10 ri were you are an angel we wathire rũraya we andejo mutumia gũkũ ri umwigire tucero tabote atora gũkũ ahitagwo tuko na muthenya ono aririe nao agaithirio no erirwo no mami wanyue murang'ani amenya mutumia aku agaithagio nia na maundu ma ndirakwira kive I'm not talking imaginary things ni ndirakwira maundu njiguite na andu maundu andu manjirite ruo rwakwa ruhano muciĩ wakwa wathukirio ni mundurume angi nginya marathukirio ni ao aria maciaranĩirwo nao kai uruta wĩra Nairobi no ukaruta wĩra kuma Monday nginya Friday gikinya ũguo 11 ucio we warora gĩcagi tondũ kuo mutumia na ciana marĩ ugikinya ũguo rĩ ukagerera kambi ugakora jesi ya wĩra mwatho mane ukapoka ndengererio igĩrĩ netoka heo wacoka ũkĩinũka ũgathiĩ ũgĩkinya mũciĩ kundu utaikarite wiki ngima mutumia rĩngĩ innocent na ndiuga atumia othe tono ukiri aremi mutumia rĩngĩ innocent aturaga hau agathi kanitha agoka agathi mugunda oima mugunda agoka ni kuri andu mathire muciĩ gwaka muciĩ auma hau agoka agathambia indo akajia gwĩciria ũhoro wa ng'ombe ya murenda kugura na ũrĩa rĩmĩkamaga no we ũgĩkinya Friday wĩna tũceru turakubangira na tukwiraga maundu moru maguthukia matingikwira mutumia aku akona kio kiingi muno itura matingikwira uguo taruhe mundu anyandikira SMS ha aiga atiriri ati nie mutumia wakwa aheagwo mucene ati ndi murwaru mukingo ndi murwaru mukingo ona na message ingi haya nayo yatumwa atiriri ati that's true kabisa. Kuna jamaa wa bodaboda nilipigia simu anikujie pahali fulani pahali alinikujia etiho daumete last week bibi yangu aliniuliza kaireu utathiaga haria ugiragwo na nduthi thaa 4 karugano gakinyire tene kagemetio ginya ikagemererio ati hau niho mundu ucio arogamaga emujia wirigite gwikwo uguo na ono na yari ndeto njuru muno no Nairobi no ara Githurai riu munene wake agithia kirwo atiriri oya atia na ni athuri a kanitha magacokanirira athuri a kanitha na wamenya kanitha nginya thiko ici itiko na athuri aingi no acio meku magacokanirira magathi makera munene wa muhunjia uyu muhunjia uyu ena ciana guku aiketie atumia hakuhi othe muhunjia akĩingatwo kanitha through athuri a kanitha imagine mushene guthukiriria ati aria ugaga ati aya nio athuri aria mandigiceirie kanitha-ini nio akurugama na nie nio matangituma njaga yakwa yonekane nio marakwanika na makanirira piu
no nginya matura-ini wa Muratha matura-ini ni kuri arume wira wao matingiraga na andu angi mathiaga ikundi-ini cia arume ndagika 10 mathaa 10 magatinda kuri atumia makimera uria athuri maracira ginya dudu ya thuri uma andu mwari reke tutie kuga athuri mauga tutikauga athuri tu arume andu athuri arume mego ikarite maria maundu mao men talk no kuri kindu man talk witire muthuri mundurume mwarie nake iyo itagwo man talk rwario rwa mundurume na mundurume ongi mwarikanira mwerana na mwacokaniria na muoranie ciuria igire ithatu muthuri uyu acaritie mundu angicia nake ngoro yake ruo ruria arahitukira gwake agoka agakuhe rugano agakuhe rugano ruria mutumia ekite na ni uwe pio mutumia wake na waku ni chada na pete ugacoka we urakurwo ni makinyoguo tengere mucii ukere mutumia waku uri akwira nake mutumia waku rucio ri akero uyu atiriri kengo igire na tijuku ni kuru namenye igwangania riu ni araria ndeto ciaku no muthuri uyu aretha gwatiriri either get a solution he solution ya maundu maya kana njira tuguteithania uhoro uyu kana ni guikara tuguikara thi twarie kana njira ni ati ungindeithia no we uri ungika wa fatari ni uthie were mutumia uri ungika wa fatari ni urute thimu urecord unengere mundu ungi athikiririe kwanja gutire kindu kiuru kive he maundu meragwo riri umundu uria umbitwo naguo umundu uria umbitwo naguo ugete atiriri nukuona thimu teno yakwa ingi ungihurira kive thimu ino yakwa ri tukoro twina mundu haha ri tariu mehure tukoro twina Jeff Mugawa ithirari ugima wa mundu uria utarabatara cukuru ya mundu ona emwe ndeto irio raheri kive ukiaria na niere tiguo ngiaria na nie twina kive neguo. So what happens ni ndakorwo ni ndenda kive aigwo uri uranjira ri ni njagirwo ni gukwira atiriri na ni ndagwikira volume ti ambush ona ndiramenya ni wikire ni ndagwikira twina kive nigetha riri ona meciria makure o ma construct undu riu urariria wa Muratha na Jeff Muga no ni kuri andu mundurume akwirie ni ngukuhurira thimu nguhe thina wakwa nguhe mabataro makwa nguhe ruo ruria ndirahitukira nawe woya thimu wamekira itagwo ndu loudspeaker wamekira loudspeaker nigetha mundu ucio ngi mwina ake hau aigue aigwo kamuonithia kiriria na andu riu thiku ici matukite agukenanira ukiona uru magakena piu ukiona uru andu othe na guku irabu ukaigwa taru mundu he mundu kera muno kuma covid last year ri andu kirabu giake kirakinyua gwikanyua tiri kirabu kiranyua gwo Jumatatu ri rathi yakwa raini bengi agitarirwo bia araikara ku mathaa meri agitara mbeca na mueta gaio unacheza na Mungu ni kama nani daisi atwara ngirigire na ithatu ukaigwa mundu ucio aragukenderera kuguo ndenda kuga atiriri nyina wa muceneri ni wiru the Genesis ya mucene ni wiru urathie niki ukandiga urathie niki ukangira niki kiratuma wone ki ugithie mbere yakwa so the best thing I would do ni gwetha kaundu ngubandike ngugutha nako ngunine nako ngoro yakwa ikene dono githinika genage ngona mutumia waku ni akua merigo ni athie na mutumia waku arathire ni undu wa nie kumuhendeto na nie as a man I am supposed to be a peacemaker re mutumia ucio agithini kura mucene na mutumia ongi maybe that would be understood no muthuri is a peacemaker
ndũngĩthi gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũciĩ wake atĩ nĩgetha ũtigwo ũgĩ celebrate ndũngĩthi ũkĩheanaga ndeto cia andũ nditu wĩigua andũ makĩheana wahota kũigua ndeto ũkaigua mũndũ akĩheana ndeto nginya cia rĩrĩ ona kana kau gake rĩ atakĩrĩ gake kau gaciarĩtwo nĩ kithe ũkeyũria atĩrĩrĩ ciana kũrĩa iciaragwo nĩ andũ erĩ nĩguo we warĩ kũ na gaka ona rĩngĩ no gagĩkorwo nĩ karaciarirwo ĩkarauma na thura teyo aya acambania rĩ mamenya nginya nĩ kaũ kenda ũrĩa wonie story ũtuonie Facebook atĩ mũtumia arerwo atĩrĩrĩ tiga gwĩkĩra mbica cia tene ĩkĩra cia thaa ici nĩ tũĩ nĩ kwĩhithũra hithe tondũ wĩna ihu rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ rĩu mũndũrũme na mahurĩ marokanĩra wamenyire rĩ marokanĩra ha wamenyera kũ wamenya ndeto ici ũracirutire kũ na nĩkĩo waigua atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa andũ maturĩtwo nĩ ngoro rĩ ona atumia tio mainĩte ũhoro wa mũcene rwa mbere tũhũrĩirwo nĩ Demethiu rwa kerĩ twahũrĩrwo nĩ twainĩrwo nĩ Gĩthae na rwa gatatũ rwahũrwo nĩ Rũa ona Njagĩ no aciarĩtie mũno ndamwĩkĩre ndamwĩkĩre nyone ũrĩa andũ maroiga ceceni Inooro FM ikereka rĩa mũthia tabarĩra nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ ũyetagwo John Njagĩ nyihanyihia kanua mũndũ witũ kanapigwa simu wanjo ini ande Afrika kukanĩtie na ndũraigua na ndũmano kanio koigaga nĩ mbwera rĩaigua kaĩbe arĩbe ũwatũra maragĩa ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga ta mwaki mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyihanyihia kanua ingĩgakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga gũciare kĩonje Ngai ũtũũre ũheaga irio handũ ha gũciara mũndũ ena mũcene waragia mũharĩa gatũmwo menwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ itĩrĩa ĩgĩcinga mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ ndũkũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyihanyihia kanua ingĩgakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga ndũkũina njũĩ marĩtwa ma matharau atĩ kamũndũ cuka sana gĩtĩogĩũkũkome ũtarĩtie ndeto ciakwa wagakwaria ciakwa njiguago kĩario ciũkĩ kayũrarakagwo nĩ rũrĩmĩ ta kĩronda rũthiĩ thibitarĩ ũrutwaragie ta bubu ĩna moko mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyihanyihia kanua ingĩgakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga mũndũ akĩaria ciene nĩrorage ũrĩa akĩhana rĩu no ndakũĩ nginya historĩ yaku ndiraithaga mũnda nginyagia mũikũrũko-inĩ yũkahorie gwaku kwa irio ũkĩmenya ciene mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩgũia mwĩtaga kamũndũ tokũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nyihanyihia kanua ingĩgakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiagĩte rũĩ maithinga nĩtũkũmago ikĩtheoni rũkũkũ naĩ kana ngũikia gĩcika kanua nakunjũĩ maingĩ no ningĩtindani ngĩaria tondũ niĩ ndĩmbice ngĩruta mawĩra makwa nĩguo ndere ciana na ningĩthomithie wega ndĩcihe mataro ndingĩndaia nenda ciaku
gwitaga kamundu tokoinani naganejo maundu maingi ianyia kana ingega koroke aria ciakwa tukamenya niye ciagitero maivinga. Bishop Maina wako ria AIPC Theka Cathedral aiga atiriri nima athuri amwe netanyamu githio wa muratha muno mutaigwe ungi ureuga ha ta imagine wa muratha ginya arume maraiga ndugu na hiki mama heage ndeto cia kao kai muruga akaria cia mutumia wake mudurume athi gwetha muhiki na nigetha wini ngoro ya muhiki ri akamuhe ndeto cia mutumia wake kai mutumia wake giko muno ona ndoi kuruga ona ndatheraga njuirite no yaku ndimwiraga thondekwo ndangithondekwo riu nguo ta icio ciaku ndimwiraga agure nguo ta icio hane tawe ndangimenya na mbia ni ndimuheaga ukarigwo. How do you go discuss your wife na mundu ungi uge discuss ate mutumia waku na mutumia ona kono mutumia ungi urenda ri mutiarererie raini neyo yani we ndirenda agakuria tirire githe nduri mutumia ukamwira ucio tiga nake ucio ekuria nyumba ndirari uhoro waku we ini getha ona we maintain integrity. Yes. Tondu riu ruria wathi wa muhaka giko ri rucio ningia kuona nake ri kota conokaga na niwe mutumia waku na niwe nyina wa ciana ciaku no gathia kuria hikine kumaheaga uru wa mutumia waku ati getha wini ngoro ciao getha wini ngoro ciao. Ukeyuria atiriri are you being fair to yourself kana kuri ona family yaku no giconoko riu ni ukaroroko na atiriri na kyo ngerauga atiriri mathokire muno mamenya nginya ire mitambo. Okay, sorry sharari wa mitambo aya reke turore mweno uyu ngi wadaro ugatirire githeka muno Dr. Wanjiko Muratha tuned and liking it ono wadaro ni ametikira na riu wadaro nuona ni mundu ikarite ukumiaka mingi ni mundu wonete na ku industry-ini andu makeninana na kucambania na ndirauga to andu aya megukuthi ona kanitha nyingi iraninwo ni andu na kanua mundu akorwe na kanitha wake awakite wega piu na agacokaniriria na andu ku ahunjagiria ku makaumira onyase ni umwe akaruta ndeto tenya sen kaya noro kaya na kadio ramonire kuna obanete agekite bas na riu kwaja mundu me ari kugwetanio na obani bisha maneno na hura go nero meo ari ahura go ni ari agi othe ni uri omega riu ni ona maru me makihura uri ungi ati ni obanete na ndio maracambio cio obanete ri maikarite ringi handu kirabu maracambania ure mundu obanite gacoka kairito karage TV ni getagwa atia Hereni muthoni kahereni akaituka hau agatwarana nako uyu uraheana uri ari angi mombanaga agatwarana nako nginya gakabueria no haha kiana ciari angi uri mombanite riu ukona atiriri onake kautiga ni undu gathi ugo gathi ri to njire ri angi Nairobi ni magirire ni wewe raigwa makinwa no asubu ya ikia Nairobi ri kunyoroka ri bakoli kuagira wa Muratha unaongea ukweli. Kuna mtangazaji aitwaye somebody nilikuta mwanaume akisema ati ni binti ya tasishuge wega tondu riu ndeto riu ni kuhingurwo kuhingwa ni dota ati wa Muratha unaongea ukweli. Kuna mtangazaji aitwaye Masi itwaye Masi sijui somebody nilikuta mwanaume mwingine akisema ni binti ya mtu fulani ninajua na ninajua huyo msichana si wa huyo mtu na huyo ni mwanaume alikuwa anasema kai ginya no amenya ngani ale mwari wao na ndoi ni musheni uraiguire handu niwe na ndeto icio cia ginyanirio abago ka verify tia kuigwa ndeto gatengero gathi guciheana ona jage akiuga nyihanyihia kanua ndoigwa atiriri ingirakorokieria ciakwa ringi na ndina manjagetia tumia rera ingirakorokieria ciakwa ringi ni ukamenya ndi athiite ruwi maithinga wena kunjira mundu umira gikura ndathiite ruwi maithinga ena itheru nawe umucabitie ukamucambia agakinya muthia
ni undu ina rugo yes ni hau niretekania nawe na riu uhoro cio gathi uthukite muno Milka Mogona keni arageithania congratulations for the honor riu thank you muno Milka ni murata kwa muno ni muiru wakwa kuria Ungem. Reverend Edward Karanja aroiga ati Reverend Edward Karanja awesome Mrs. Moratha you're such a blessing ndeto cia atongoria nginya kanitha ni rutagwo nja ni arume very sad ni ucio ni mutungatiri ahura muhuri nga oiga ndeto cia noima uma kiama gia kanitha we muthuri wa kanitha yes wathikiriria na ringi ndeto iria ikwaragio ni very sensitive ona ringi ni ndeto cingenina mucie wa mundu ciario na cia konkurudwo murango we muhingi no thiko igere igethira mutungatiri na bara kugwita hana tondu irathire iraumio na nowe ona atumia aria makoragwo ciama-ini cia kanitha watho wa kanitha atumia acio metagwo athuri niki tondu muthuri is not just muthuri to mundu tu oguo mutumia aheo gitikia utongoria kanitha-ini tabaka metagwo athuri a kanitha it's an elevation waigirwo handu wero atiriri eraho tumia ine guku mucenene koini ukerevo iria ikagwo ni arume wona nitakwirwo oguo come to this next level no ugakora atiriri andu acio nio marathie magitwara ndeto ukaigwa kanitha uihurire haro na andu acio mathuritwo makehokerwo ndundu no ri watorora ri nita we have a problem everywhere wathikiriria nginya thirikari-ini riu ngirora mundu ta CS internal security no igwa mundu cio ni wa internal security no mo mara kwanukia kwaria mutiramenya atiriri mundu anyitirire nginya ugiteri wanyu no mo mara kuperere ndeto nyingi mutirathathaurania uturo no teti muratukania ndeto gucira bururi uyu ni turi gathina agoithi wothe turi gathina ne ikaruto icio o mundu nenda niki mukauma ningi gutire handu andu aitu marehokerwo kanyumba kanini mami witu ri agiturera ri ari wa ngwataniro yetagwo riu ena ndui maundu ma kanitha mami witu ari wa ngwataniro yetagwo atiriri ngwataniro maundu ma kanitha andu menya horo wa kanitha arako ni uthiaga uria ciriki aria guikara hau mathikiririo uria kure wona ndikanu igwa uria kurero ndi rungu rwa Bishop Maina tondito tuno tutungimenya ukikaigwa mundu tu amenyaga bishop wao na mutungatiri wao na kanitha kao haria karia mami witu ngwataniro mathia yetagwo atiriri East African Revival Fellowship East African Revival Fellowship ri yetagwo ngwataniro ya gutendereza ni andu ara maina atukute tendereza Yesu andu agwataniro ri ni mari na kama kanini kama kanini gaikaraga gakibanga maundu gagichunguza gamaikarira ikarago ya ngwataniro gagitwiragia maundu marathie kama kau getagwo kama kawa chache no igwa gatagate kandu aya aigio ni hathurirwo ga click kanini kandu aria maraikaraga thi magatwiria mikarire rira ikarwo nigetha riri besides uhoro wo honokio wa kuria tugathie ku twiragirwo ri guku nakuo turatura ri are we living up to the task ni turakinyia ikiro iria mwathani iria twihokeirwo muikarire-ini wa guku thi tondu uhoro wa iguru ni baadaye turithi no guo andu magirwo ni kumenya guikarania guku thi nikuo kwina bata mu riu nigetha riri ona guikarania kuria tuikaranagia guku ri ugakindictate uria tukaingira iguru tondu ngiuga ni ukaingira iguru no turaga waragia na andu umarekonda na thimu nigetha twarire andu angi magathikiriria ni ugwitithirwo nginya matine ni kugwitagwo kwaga hadafu on the highest level atetaru kife tukaragia nawe njikirite thimu rekonda nigetha nguthikiririe thie hingurire mundu ungi aigua uri okwaragia na tiwe okwiraga ona kondirenda guthiko gucukari ndigigucuka na kanua no kuheana proof like thikiriria this exactly what he said mundu ucio ni araguteithia naki andu acio mena mutugo ucio wa kurekondagia andu na thimu ona inyue mwikanyire ikaundu kuona ni ku embarrass mundu kwerio na thimu agirirwo ni woya twina ndakuhuria thimu niwe nguhuragira koguo akono wa mioya ari na wa mekira loud speaker njira atiriri na twina Jeff Mugawa ithira na ni ndamwikira haha tuguthikiririe twinake that is what is being mannered person good man cito ihana karuhuo kahoreru
karahurutana kwena karothuthuo ka mbura nitakana kanini gagitheka ngano itumaga ngoro yakwe hure na ihenya ngano ikuheaga mugambo wa kuina na ikinya ria kwifira angikorwo ni ukwenda rugano ruyuirwo ni mitheko wendo na maundu ma gugucanjamura wirorere Selina thiini wa Maisha Magic East kwaria ma ni rugano rwitu thiini wa Go TV wikenie na thenema njeru cia guku gwitu ithakitwo ni a Kenya thiini wa Maisha Magic East wigwatere gokoda yaku na Go TV Plus ya mweri umwe na ciringi 1,200 ma mirongo kenda na kenda umuthi. Download my Go TV app kana uhure *423# niguo gure ikara thiini wa Go TV wamukire maundu ma gugukenia thiini wa Kenya. Go TV, love it. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati yako na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Haya, leo nikurekereria turarekereria oro igipigwa jeki muthenya wa Tuesday ni shiringi milioni 1 ado maregorera tigiti riu ado magurite muno utuko yo muthi. Make sure na wagura tigiti shiganona. Paybill number ne 5668989 account ukandika kiugo Inoro ukegorera tigiti wa shiringi 100 maita maigi ota uria ungihota. Madhana mono matengera wa muratha ugenake mutumia arauga atiriri tamenya wa muratha arume angiginya mathiagu gucuka mutumia wake na nyina. Wathi wikore mamu wanyu thi umwe yage ugwa mutumia wako. Mutumia wako wae ndurona tari kindu kiuru muno. Ena mithire tari miega. Ndarandugira irio wega. Na ni njira arume atiriri. Mami wanyu mutumia waku mwari wa nyukwa mwari guo are all women othe na atumia muonere wao wa maundu wikashira karia wonekagira a good number gashira kara konekanagira ni ka mungengano wa muturire ungirete naki gukirete naki aya riu ungikorwo karaini kau niko kugera na atumia atumia ni ateithie muno mwena ucio riu ungigituika ati uretonyaga kwa mami wanyu ugathi kumwira mami mutumia wakwa ciathire mami wanyu aigua ngoro yake iguite wega muno ni igua wega muno piwe igua gakenete muno aigua ngoro imukite wega ukimuhe oru wa mutumia waku aigua wega muno no mundurume mugi ni are mehaka na ni are service ya nyumba igire ni are nyumba ya mutumia na nyumba ya mami nathie kwa mami ire ndendaga muno ndetonjorucia mutumia wake tonde kumute nathi kwa mutumia wake ri ndendaga ndetonjorucia nyina tonde guciarukwo riu andu aya maigaga balance agatura na thayu mudurume mugi no akorwo ri ikaraga uthikiririe tiriri ciathire me ukuhendeto uguruke ngoma makuhe wakiro guo karigwo wite uwo nawe nginya abere twari akuo kariganirwo tondu already ni wa maherumu na ni wa metikiria makuhendeto wa muratha hau aria ma topic iyo ethie na mbere next week if possible thika thaka irwimbo rungi rwa Ndemethi rwitagwo Kihara na rwaragio uhoro wa Mucene. Hai wa muratha hiyo topic ni kama unajua yale napitia. Nimekuwa nikipitia hayo yote. Mother in law amekuwa akinichunguza hivyo nikiongea na mtu tutirenda ndeto cia mother in law muthi turari uhoro wa arume wa muratha ukiona mwanaume hana Mucene labda ale mukurinu oyo auga ndoe hokire wa ndaro aya giothe ona jage aigaga mundu wa Mucene abatie guikio mwatu agaragario na ndakorwo ngigwa njage akiuga ati ngigakorwo kiaria cia kwa ringi na kenyere keu ni ukamenya ni ndiarigitio ma ndiathiete nginya wira
kinya mawira ini gukorwo wa heo promotion na wira handu hangi wathi handu hangi arume no marakunina magathi makeheana ndeto ciaku macambeki maitu kuma UK ni mokira mwena uyu ungi na ni tukiri maingi so ino ni agire macambeki maingi gwĩcia tukirikiria next week ri ni tukarora uria Bible yugite uhoro wa maundu macio tutanari undu ungi tukamba kugerera ini iyo no macambeki maitu ni moka the positive is two wrongs don't make a right whatever anyone shares you can't take it back but you run and move on they become enslaved by their deeds uyu aretwo mugo wa Jehova kuria London no ungi watutumira London we are tuned the lesson is nice ucio dana twira ritwa riake ndimenya andu akama tuthikagiria me hamwe mushene na nduvia ate mushene na nduvia ne itwaranaga thanks wa mratha ni tweyaga ciugo cia bata muturire-ini githaiga kuma Juja riu tugukinyia hau ona Bishop Mwandime kuma kule mwena wa Naivasha ona kina kugeithia muno na igane atwarana na ithuĩ thĩinĩ wa direct ya muthenya wa muthi na harĩ mũndũ ũngĩ wanjĩra ngũgeithie etagwo Njoroge Wainaina ũyũ nĩ mũteti kuma kule Kieni na njĩra ngũgeithie muno nĩ mũteti na muonjoria kuma Kieni na njĩra ngũgeithie muno na arĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM riu macambeki nĩ makenete nĩ kũigua mũnathani aratuĩka doctor nĩ anaraheo na ndirauga ni honorary doctorate no doctorate ati mawira ma turutaga ukerwo atiriri wahota gwiciria nduri ngoro cia andu uhutĩtie no na guku nja kuri andu maraigua ni uhutĩtie ngoro ciao I'm so humbled ni ndakiona andu marake ni congratulate my sister in law sister ya muratha etagwo Jerry etagwo Jerry wa Naftali arauga congrats Dr. Wanjiko Mogo riu ndo ndangĩjita muratha to muratha ni papa wao riu etagwo doctor riu tugagithii uguo na my sister in law ũngĩ nake wetagwo wa Ngui nyina wa Cirwe kuria Naikuru nake the same wa Kathi kuria Thamanda Dr. Anu wa Muratha ni akena muno na Milka Mogo ari kuria Gikuyu wa Karo wa Mutungatĩri Njenga who else no ageithio nĩ rĩrĩ acio angĩ no ageithio nĩ mundu retwo wa Kim wa biashara kuria mwena wa Juja na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie by the way nĩ Madam Liz Wanyoike wa kuria Nibs College agakĩnjĩra ndĩmũgeithiria arutwo the Nibs Technical na nĩ nyandĩkirwo na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ a Cristiano kanitha gwitũ kanitha witu wetagwo ACK St Stephen Red Hill mutumia wetagwo wa Kangethe anjĩrire atiriri kũngĩhotekeka atĩa wa Muratha utuku bugima urara ũkĩgeithia andu na ithuĩ tũrĩ kanitha ũmwe nawe ndũngĩtũgeithia mũtikegeithĩke andu arĩa ndihiro na nyuma kũriganĩrwo na wa Kangethe ũkĩgeithĩke mũno ni mathaa makorwo matuhinyĩrĩirie tutikona ndagĩka nyingĩ tugacihinyĩrĩria nginya igakinyanĩra thank you muno ni undu woguo twagĩtwarana andu acio angĩ othe tuthikanĩrĩrie muthenya wa Juma kũrĩa program ya kuhagaria weekend na acio angĩ tũgĩcokanĩrĩria aya angĩ tũkĩrĩkanĩrĩrie na topic itu ya muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa Kiumia mathaa o ta macio tũgũcemanĩtie make a date with us na tũtithũra mawoni manyu tondũ tũtiaragia tondũ nĩ ithuage mũno ona ũrĩa na inyuĩ mũreciria rĩ twĩrei mũngĩciria he kĩhonia mũngĩciria he na gathĩna he ndĩrabatara ku addresswo we will always address tũtikĩhoe nĩguo nĩ twagũtĩa mũno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu rĩtwa rĩaku Mwathani nĩrĩo rĩtũgĩrĩte igũrũ rĩa marĩtwa mothe thĩinĩ wa thĩ na nĩtũgũkwĩra nĩ wega Mwathani ũndũ wa mahinda macio watũteithia gũikarania na andũ aku thengio Ngai nĩ tondũ tũtitũranagia haha nĩ tondũ nĩ ithuage mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũririkanagia kaingĩ matĩ no gũtũthura watũthurire ũgĩtwendora ũguo tũrũgamagie ikaro ta iki Mwathani tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wega ũcio waku mũingĩ ũtugi waku mũingĩ Mwathani ũtũtugĩte naguo na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo watũteithia kwaria reke Ngai ithe witũ gũgĩkorwo kwĩna mũndũ weona muthenya wa ũmũthĩ
na igua Ngai ithe witũ nĩ ekwenda gwĩcokera ũmũteithie na ũmwarĩrie na mũgambo ũrĩa aiguaga naguo. Kũngĩkorwo Mwathani kwĩna mũndũ ũngĩ nake ũkũbatara ũteithio, Ngai we nĩ ũtũĩ ithuothe mũndũ na rĩtwa, na no gũthiĩ ũgĩtũteithagio mũndũ rita rĩake. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kwaranĩria na ithuĩ, na rĩu Ngai ithe witũ ũtũteithie maũndũ maya twaragia matige gũtuĩka no kũigua, no tũra kiugo gĩaku kiugaga, ũtũteithie Mwathani gũtuĩka kũmahingia. Rĩu naguo ũtukũ ũyũ Mwathani tũgũcoka tũtigane, tũkũhoera macambĩki macio maitũ mothe maikarania na ithuĩ nginya this late, and we don't take it for granted atĩ Ngai nĩ ũtũhete favor kũrĩo nĩgetha tũtuĩkage a gwĩtĩkĩrĩka kũrĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũmararie thayũ mahe ũtukũ mwega, na tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ Mwathani wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na warĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maikarĩte mĩciĩ mathibitarĩ-inĩ mena ndwari, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũririkane Ngai ithe witũ tũgũgũthaitha ũtuĩke wa kũmahonia Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kwĩna riboti nyingĩ iraheanwo cia COVID kuma kũndũ na kũndũ, mariboti ma ũgĩ wa andũ arĩa mathomeire na arĩa Ngai ithe witũ marona na maramenyera maũndũ marĩkorwo maikaire. No Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona mwaka mũthiru kwĩ riboti ciokĩte njũru cio ũrĩa tũrĩrogotagwo bara, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩhoana tũgĩcirega, na Mwathani witũ igĩtuĩka cia kũhoteka. Ona rĩu Ngai meciria marĩa tũthagathagĩirwo na tũbangĩirwo tũrecirĩrio na tũronerwo na nja na within, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mothe tũrahoya ũtuĩke wa gũkanja riboti icio, no ikorwo nĩcio ironania kana nĩguo kũronekana kũngĩhana, no nĩ tũĩ Mwathani no kuuma riboti yaku yakuga atĩ o ũguo ũratũrigitĩire mwaka ũcio, ona mwaka ũyũ Mwathani ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku tondũ nĩ ũwenda, tũgitĩre kuma kũrĩ mogwati, na rũhuho rũrũ rũnene ruoteti rwĩ gũkũ Mwathani Ngai ũtuĩke wa kũrũhoreria, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarahũka tũkaragio mawega maku Mwathani, na tũkonaga ũrĩa ũtwĩkĩire. Mwaka ũngĩ tũgũthiĩ nginya wa gĩthurano Mwathani tuĩka wa kũhoreria bũrũri ũyũ, na igũrũ rĩa mothe tũkũhoyage atĩ mbara na irumi ũthiage na mbere ũgĩtũninagĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũtungata. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugĩrwo tũhete ona wa gũikarania haha na Kibe, mathaa macio twaikarania Mwathani nĩ twakwĩra nĩ wega, tukiumagarania na ithuĩ tũtongorie na watũkinya no tũririkana gũkwĩra nĩ wega, na warĩa Mwathani magũtũthikagĩrĩrio nao mararie wega, nĩ ũndũ twahoya twĩtĩkĩtie wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo.